Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ erekeirie maitho make mwena wa Mwea rita rĩa kerĩ na kũrĩa acagũrĩte ũrĩa ũkoretwo arĩ CC wa gĩthomo thirikari-inĩ yake James Kĩnyua na gũtuĩka mũtirithia wake. Mwanake ũrĩa tũronire angĩtũteithia gũtwara Kirinyaga mbere nĩ wa kwanyu wa Mumu na etagwo James Kĩnyua Mũtugu. Nĩngũthiĩ na mbere gũkũnyitirĩra na kura cia wa Mumu na andũ a wa Mumu na andũ a arĩa me Kirinyaga. Na kuona atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩkoragwo na makĩria ma kura 122,000, Kĩnyua atanyĩtwo kũgucĩrĩria gĩkabũ-inĩ gĩkĩ kĩa gavana Waigũrũ. Seneta wa ihinda rĩrĩ Charles Kĩbirũ na ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia arahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, no ete mũnini wa gavana wa ihinda rĩrĩ Peter Ndambĩri ta mũnini wake. Twĩ hawa mũthĩ gũcemania na atongoria a Kirinyaga Central arĩa tũ identified arĩa megũkorwo magĩtũteithia. Na mĩbango-inĩ yao ya ũteti mangĩkaiyũkia ũhotani, Ndambĩri erĩirwo gũkorwo igũrũ rĩa gĩturwa gĩake nĩwe ũkarũgamĩrĩra rũhonge rwa kĩgĩna nake akorwo akĩnyita itemi rĩa kũmatha kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kĩrĩa umĩte. Tũretĩkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩega tũngĩka nĩ kũgayana thirikari nuthu nuthu. Turauga deputy governor egũkorwo deputy governor na akorwo minister wa finance. Ũrĩa warĩ gavana wa mbere Joseph Ndathi niwe wa ica ikuhĩ kwanĩrĩra mũtirithia wake ndagĩtarĩ Jude Kĩnyua na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe CC thirikari-inĩ ya Anne Waigũrũ. PhD holder, masomo ya kutosha, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩkĩrema mũndũ mũthomu? Nĩ tũrarorire gĩthomo na tũrarora kĩo kĩa mũndũ. Jude aumĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kũrĩa ehokeirwo gũkorwo akĩgucĩrĩria kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa kũringana na IEBC kĩrĩ kura makĩria ma 66,000. Na ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo nĩakoretwo na wĩtĩkio ũcio wa kuona atĩ no tũrutithanie wĩra nake na tũhote kũhe andũ a Kirinyaga services iria mangĩkorwo makĩenda. Peter Gĩtaũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Safina oete Esther Njoki na ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa majani kwa ihinda. Na nĩtũĩ tũngĩkorwo tuna 140 plus icio ciki nĩ ciganĩte gũthura gavana na akorwo umĩte Mwea. Mũmbunge wa Kirinyaga Wangũi wa Ngĩrĩshĩ arahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe nake oete Eliud Wanja ta mũtirithia wake na ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ rwa KRA nake aumĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Niĩ nĩ ngũĩ kana atĩa na niĩ nĩ tũgũteithania nawe kana atĩa. Na kuona atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Wangari wa Karũa nĩ ambatĩrĩte ngathĩ, gĩturwa kĩrĩa aranyotagĩra gĩgakorwo gĩkĩoywo nĩ mũrĩithi wa Kagai na ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ akĩoya wakiri Ndegwa Njirũ gũtuĩka mũtirithia wake na ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Aitũ anaki Kenya wĩ mũcemanio wa mũthia nĩgetha mathi nyũmba kwa nyũmba door to door magĩkampĩnĩra mũndũ ũgwĩtwo Martha Karũa, Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.